Muikarĩri gĩtĩ wa maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa mbunge ya kaunti ya Kiambu Raphael Chege nĩorĩtie thirikari nene tigĩrĩre nĩ yathaitĩra nyũmba cia monanio ma maũndũ ma tene kuona imwe nĩ ciĩtahĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Mĩgũnda ĩrĩa ĩigĩtwo hĩndĩ ĩyo na ĩrĩa ĩronekana no ĩcererwo nginya nĩ atarii na yarĩ nginya ĩna history ya cukuru ya mbere ya Mwafrika kũrĩa Mũthee Jomo Kenyatta rais wa mbere wa Jamhuri ya Kenya aokaga nginya gũcera na ikaraga cukuru kũrĩa mũthũngũ anyongagĩra andũ kũrĩa kwĩ mũtĩ wa ũndũire atĩ arĩa makoretwo nĩ moya gĩthaka kĩu na buroti iria magayĩte ciothe nĩ ciacoka kwĩ mwananchi wa Kiambu. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru wa mbunge ya kaunti ya Kiambu Reuben Gĩchũgũ Kũng'ũ nĩ augĩte mũgũnda ũrĩa wahũthagĩrwo ta gĩikaro kĩa njamba iria ciarũagĩra wĩyathi nĩ wĩgwatĩirwo nĩ itang'a na ũkenderio andũ kĩũmbe. Mbunge ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ yũrĩtie thirikari nene ĩingĩrĩre ndeto ĩno na ĩteithĩrĩrie harĩ gũthaitĩra nyũmba cia monanio ma maũndũ ma tene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.